Mwena muthuri na ciana ciaku uhenagia tene kiuru mwana nyiri ukiri kuona mwana kwana gukua maretereke ngue indo icio ne cia ndesire atiriri ate hindi cio thio koragwo we mwena wakwa maitu no ni ndamaka muno na gite giki ndakwete atiriri gite giki we watumire ndigikue reke kindurage ugituma ndigikue na ndakwete reke tugicine ni maitu ndaturaga njugaga we mwena wakwa reke njikare ni wanjorera muno no menye nduraga na mwena waku hindi cio the ngoragwo ndi mwena waku muthako ka guthirikia haha na ni nginya ni njuka gukuruta ihoru haha onako ndikuheaga onake nie ni ndarike kumenya haria ukoragwo ekera njikare ndagite ngiko gitikuragite thiko icio komeire ndo komeire thiko icio ikareire ni njiganu kwenda thie muri andu toho mwenda gokire mwakora mugakua na goko ndikumwenda tondu murenda kunjarira Tata we hana teriu. Ndatwakinyitie. Riu David ndaigua wega. Na ngathi ngamuona na to ni ndenda kunjariria ri. Ona ingimukorera kindu ndangenda ri, ndiramuonirio ro guku. Aje kunuma hau. Ni ndiratinda nake ni ndireka atia. No we ndaigua wega. Ni hari undu oragia muthaka riu. Riu akiri kwaria rumena. Aki tari kasi aratutigira. Na thina ucio wothe uroka ati tondu ni twi hamwe nawe tiganake akiuga muri no waciaririe omwe Juma ithuĩ nĩ tũgũteithania na tũgũthiĩ na mbere ke Juma arĩa akorwo kwa indo cia nyina reke arĩa tũgere na haha nguonie tũkĩigaga baibũ-inĩ ndeithia kũgucia baibũ ĩyo hanini mwanake wa gũkũ rĩ gucia na harĩ twara mwanake ni maundu maya ndĩmonagĩra kũrĩa kwa utugu twara ndĩmonagĩra kwa utugu Uthie biu. Sasa. Urakora iguru. Ndu ino ni passion ya githungu. Ihana muraru. Mundu no ne tari nyoka. Tari kinyoka kia muraru. Ndakwira. Ni hali nduki. Tumenya ni atia. Okay. Hodi. Karibu. Marete. Dia yoka. Wakati. Ito ndi nataka wadu kyo doka gucerera tukiaragia. Twarĩrĩrie na we ndui. Ati twarĩrĩrie ndui. Ni unyoraga gwaku. Ni uramenya we muiri wakwa. Muiri wa ndui. Ni uramenya we muiri wakwa. Ni wari muiri wakwa rĩrĩ. Muno makiria tondu ndaiguire mami ni mũrwaru. Rĩu ndoka twarie nigetha tucoke tuthikwa. Mami ũrĩkũ? Ũcio nĩendaga gũkuona. Ũcio rĩga atĩ nĩ mũrwaru. Ti ũndũ na kwenda kũnyona. Taria ingĩ. Ti ũndũ na kwenda kũnyona. Twarĩrĩrie ndui twarĩrĩrie. Twarĩrĩrie ũrĩa ũkũmũhonia. Ti ũrĩa ngũmũhonia tondu ndihonanagia no nĩ ũrĩa tũngĩteithania. Atĩa tũteithanie nawe na mami nĩendaga gũkuona mũciĩ ũcio. Tondu nĩ mwamwĩkĩrire maũndũ moru makoniĩ. Tithi twamwĩkĩrire. Inyuĩ kuma rĩrĩa mwanyitanirie ũguo na mami. Na Sege mwanyitanirie ũguo na Sege. Mami aigire ndakenda ũhoro wanyu. Ona hakana ha. Mami anjĩria ũcio mũciĩ nĩ wakwa. Ni ndio ndinapata musi no ndinapata musi ndinapata na mami ruko ugo sururu ni ndinapata na musi sururu kanyira ndinapata na musi ona fara ona oka aya ndiko nyika toranyika goko ni gwakwa taumagara ndiko nyika toranyika ora waka taumagara aya ndo kanya na makukanyika ndiko nyika ndiko goko uranyika tare uko pita kusara ndiki kiu ndiki uranyika
Fatamenya kajina bia. Fatamenya kajina bia kajitim goja kipo. Siasege. Nisimwite na sio sonoka. Siasege. Ona nyoma tizimusage. Ni ndabore ke sio kora maga mukora. Tutokokera mundu ati umago wakwa niko gukura njira umago wakwa. Niko kou. Niko njira gwaku. Taina mageria Juma. Nduokera mundu gwaku. Taina mageria Juma mundu uma kiaga tiga kwira mundu uma gwaku. Panda, besa si indo cia kuheo. Atikabata igwe. Wewe uregete kuhoya ni. Atikabata igwe. Ndoina mageria Juma arurumaga mukaka basua. Ni ndukangora kana nyina meri ngihura nguo. Ndukangora. Na tia ndukangora. Tiga ndirarete ngima makorofe hoyo ngiko ndirarete ya mauyo ngora nawe. Ogia pio. Ndakiuma nja wa gwaku riu. Kou ureta gwaku. Ni ndauma nja wakuo. Uka uthire guko ndakunjira. Ugakua na ndikoro Juma go kuhatiro nditangia kunya. Juma na kekenge mgoja kifo. Ate mgoja kifo. Juma na ke mutu tuna. Na niguo omire to hindi wa miako. Niki kiu. Ni thufu na marangi. Niki kiu. Ucio kira geke kora hinyore nacio. Ena gukua na thina. Ndahana kanjici unetie ndaterere. Gukua na thina. Tarora kanji. Mucio mekagirio. Takinyaga gwakwa wone. Kinyaga gwakwa wone gutihana guku mundu arikarira maguru. No ndakaga bidio. Uma gwakwa. Sonokaga muno kiuga uma gwakwa. No ndakaga bidio. Niki kiu riu. Ndakaga bidio tara ni sege. Niki kiu. Agoka kuira uria. Takireke ngikwire tutihokete sege. Na manete tutikumenana na sege ni undu wanyu. Ikai uria mugwika. Sage ni ara kuhinda ritari hare hare. Tiga Juma tare goku nditangia. Tiga Juma tare goku. Urangamba ngambirie kanyo kwa mami ndiragukirira thondeka niguo ngiraga. Nie ndiriaga mahu. Kaumagara. Ya nyama. Umagara. Na gwiri ne nyumire gwaku. Teko nginya kinyirie kanyo kau. Thina uyu athenia kangoya. Maragara. Kana kurikira ngoma. Oringehu korora. Ni tikora ni ara. Thina uyu magata. Atengurire. Wewe mundu wakorerwo. Kwenda kabisa atengurire. Wewe mundu wakorerwo. Nginyera ithe thikwiri ni nyumire nja wa gwaku nginyera. Nginyera marete ithe nyumire nja wa gwaku. Tigitera maundu Gukite torio thima. Gukua na thina. Igukanyagite tigitera maundu maingi maita magisabio. Andu matakeo kiukiriria. Thina uyu. Thina. Ni wimenyaga riu we. Iwe Rafa kuma Januari nginya December. Ora ciana cia ciringi ngara ici. Ni cia kibe. Gato 10. Ici ndarehirwo ni gitonga kiu kia Juma kike mwandikite wira. Ui, no kauga wira wa mgoja kifo. Na ndakwira kunginya kinyiria kanua ringi nja wa gwaku ko ureta gwaku. Umagara. Ndumagare. Thina uyu. Ando ngikora hande. Ongikora ni Jimmy ongikanyanga wage gwitikia we. Taumagara.
Goko gautire mundu. Gakufuri. No munikara na hathutha. No. Nini? Hatiri ndungi urenda. Ki? No. We, no. Nani? Nani? Te ndurenda. We, Mwangi. Uka. Mwangi. Uka. Saine. Uka Juma ule kirete. Kajua kali kega. No. Ndio nakio. No. Tajirata rere. We ni nani? We ni nani? Ile tiani. Nani? Ani mgani? Ani. Kati hapa. Ule wale wa kife. Kibere ko? Kife wa. Kife. Wagera kuguku. Ai ndio mtumia kudali ko. Ndage ukithija kwita ni goka. Goka wekate huko. Nimenyoreka uri muthaka. Tabo. Tabo hore. Wa kibere ko? Longna hapa. Kibere wakaji? Ni. Wana wamukete huko? Na ndivika. Wagera ke? Mutumia atakiri kuo. Halafu ndari kuo? Idi akwete ngukurugira tukwiro. Lewo kakuruga kwiro. Tabo ikare thi we. Tabo ikare thi we. Kwiro guku. Ndikora na kwiro. Ndakwirire. Ici ni nguku. Ici ti nguku. Ici ni nguku. Ndikora na kwiro. Please, thie. Hate. Acha, thie. Acha. Thie, please. Hapana, kwenda. Ndira. Guku guikara. We, Mwangi. Guikara guku. Neighbor. Guikara guku. We thie. Koro guikara guku ikara. Gai, hari mau domare ko maya. Kopi ko daerah lo. Gai no mandala ko dara. Ko dia piu. Ko dia piu. Gai. Aduh, kaya habis. Ayah, ko jiraji. Ko jiraya. Asa. Utara kabisa. Gai. Utara kabisa.
Nĩũndekia. Ũgĩte tũingĩre nyũmba ũrĩmũ. Ndũgũthiĩ biũ. Ndũgũthiĩ biũ. Heto. Nejuma gũkũ. Nejuma. Ôi gầy đầy đi à. Gầy. Tôi sẽ qua đây nhỉ kia. Yo soy Mako. Ametokea wapi huyo? Amekujaje sasa? Urakogana no agakundeithia we? Riu ni hindi urakoga? Akĩingĩra uma kũ? Akĩingĩra uma kũ? Uma kũ akĩingĩra? Ya. Ai, ni wao. Tawamaki. Unaata tawali, unakuwa. Uma ongaithia. Juma. Uramenya? Wewe. Mama akiwatatoa mwakari. Wakali gani? Unakuwa. Lewe. Nini? Wamenya na mwatonyaririe na acega wanyu atũraga kũ? Tũgĩkĩmũnyarira nake. We tareke ngũrie nĩ wamenya inyuĩ nĩ mwatũmire cega wanyu ũyũ mũtũraga nake we ũtũraga kũ kwanja rĩu we? Niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Nĩ mwatige gũtũnyarira. Rĩu tũrakĩmũnyarira Na gwĩtĩĩa na indo cia cũcũ. Indo nĩ cia cũcũ wanyu atĩa na njĩra ĩrĩkũ? Ndũrĩ ndũĩ nĩcio ikonoretio ta ũrĩ ya mbũthũa. Ikonoretio tũhĩnjĩte o we rĩu ũkũngeithagia nĩ wega ũrĩkũ? Kauma no ndũ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ ũkũngeithagia nĩ wega ũrĩkũ? Kauma no ndũ uma. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ teke ngũrie nĩ wega ũrĩkũ ũroka kũngeithĩria? Ayai. Niĩ gũciagi wĩna thayũ mũno nĩkĩo ndĩrakũria. Na ndĩrakũria nĩ wega ũrĩkũ ũgũka kũngeithĩria nĩ ũrĩa mwatuĩkie wega kana nĩ wega ũrĩkũ? No menya nĩ ũranyuma mĩhang'o-inĩ yakwa harĩa ndakuona na ndingĩa kũhetũka. Ndũkananjarĩria ndũkanangeithie rĩngĩ sawa cura kama ngurumara. Nĩgũkũria ndĩrakũka kwendaga niĩ ngone mũno norete tondũ nĩ indo citũ mwakĩrĩire nĩcio mwakĩigania ũrona twagĩrĩire. Kũhĩnja rĩ kĩu nĩkĩo kĩa mũndũ. Rĩu rĩ ici nĩ mari yetu mulikura. Mari yanyu ĩrĩkũ? Rĩu ũkũkaga kũngeithia ũnjũrie kana ndĩ mwega nĩgetha ngwĩrĩra ndĩ mwega. Ũria we madamu tondu we ndĩradirikana wega we nĩ ũnjũĩ we unanijua vizuri wewe leo reke ngũria atĩrĩrĩ tataguo gani wewe tataguo rĩkũ we wacha leta hinya ngwenya pande hii wewe ala nĩjihũre thimũ we uweze kabisa na ndũkanagerie kwaria na niĩ sawa na niĩ ndio tata wanyu ũcio wanyu wachege na kadhalika waigua we waigua ndũkanagerie gũthaka na niĩ we ndũkanagerie Ndũkanagerie gũka gũthaka na niĩ we haha rĩu. We. Ya. Wewe. Wewe kabisa. We. Maitũ. Ũraigua atĩa rĩu mwĩrĩ? Titũmarĩte. Niĩ ndahotirwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu rĩ. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ maitũ. Tondũ atĩrĩrĩ. Ko ũtarahota kũnina tũirio tũtũ? Niĩ ndingĩhota kũnina tũirio tũtũ. Niĩ wĩringĩrĩria. Ndĩrakorora mũno nĩhotetwo nĩ mwĩrĩ. Thiĩ ũtigĩre o hau nĩngũcietha ingĩ. Reke mwana arĩa nĩngũkũrugĩra ingĩ. Atĩrĩrĩ. Rĩu weciria atĩ ũhoro wa mũciĩ tondũ wa rĩrĩ. Kanji nĩ aregire gũkorwo mwena witũ biũ. Nĩ atuĩkire wa mwena wa Cege.
mena muthaka andu aya hatire handu matwikagira meciria titandu a nyumba ino ureciria ti uhoro wao ni uhoro wa Kanji ni Kanji na muthaka na ihico na mwanake ucio wake ni ndagire uhoro wa Kanji ni ndamwikirie kwa mbali ya Wangari tondu Kanji batukire no muthirito wa Cege na ni ona ingikua ndagikeno tondu ndaigua ndimote Kanji ni gukugoko matigakinye ni ndamwikirie kwa mbali ya Wangari kuu ni kundonire guikara na riu horo wa gite giki uriga ati mbitu tondu rana ta gite giki tari ngukira kuhinyiriria giki wareheirwo ni Cege ni ona murengeti uyu nyamu ici kuma ria wacio ire maitu ni ndona tari ugo mwiri urathio kihinyiririkaga riu ora ndira gutigetira ta kigua hana umundu tigana murengeti na gite ici ona ingikuona ciakwa tigana cio tondu na hindi urari ona cio ri no kawe aragikororaga tigana na indo ici ni ciakwa no kai maitu haha ni ungianjigua indo ici kuma ria wareheirwo no ugo mwiri waku wanjirie gututua ucuthiririe uri uri urarira tiguo ngunda gukorwo muthi tigana ni uremetwo ni kuria bina ndirahotaga kuria ici tiakwa ici ni ciakwa wona ite ici na murengeti uyu ndarehirwo ni Cege tigana gundu wakwa ona ndakua tondu ndiriona ndimote ni mundu nguga ndakana cokererie mukorwo mwina Juma na ciana ciakwa ni Kanji ona kimwana kiu giake ruruka rwake ni ndaruruma toni ndarumenia oti andu ega tondu riona ndona Kanji tari urakwendia Kanji ni urakwendia na mbere ya Wangari ndamwikirie piu na ndikenda uhoro wa Kanji ona kuguika ruruka rwake ndikarwendi ndamuneire mbere ya Wangari riu kwenda wirigiririe kuria muno tondu riu nona no uraitika mwiri ni ndo ng'aragu ukorwo muthi umenya kuria kuria ni ndimote na ndathie ri Kanji ndikamwenda ndamwikirie piu na mbere ya Wangari atiriri no haha matunda gukorehire ni kurehire matunda me haha ni ukuria maigio hau nĩ ngũrĩa thaa ingĩ nĩ ndamona njigĩre o hau nĩ ngũrĩa thaa ingĩ na rĩu niĩ ngĩrokĩte ngerekeire gũthiĩ rĩ ithe ndũgũkĩkua nĩ ng'aragu nĩ ũkũhota gũkĩra haha kwĩhe itunda waca ndingĩhota gũkĩra no nĩ ngwĩringĩrĩria gũkĩra we thiĩ no ũhoro wa mũthaka na Kanji na mũriũ niĩ ndamaruma gũkũ gwakwa ndikamenda ona ingĩkua ta rĩu ũhoro wa ũrĩa ndikwenda ona hanini ũhoro wa Kanji na bamĩrĩ ĩyo yake na maire mbere ya Wangari tondu Kanji atuĩkire nĩ ta aikirio mũhuko nĩ Cege maikaranie na Cege niĩ njikare ũguo ngue mũthike no kai nĩ ũgũkĩaria nĩ wagĩrĩirwo kwaria kiugo kĩa mũico gĩa gĩtĩ na mũrengeti ũyũ gĩtĩ gĩkĩ rĩ gĩkĩ tigana kĩo nĩ gĩakwa ona ndakua ona ũngĩgĩtĩka nĩ wamenya gĩtigũtũra nyũmba ĩno nĩ ĩgathario kana yoke ikare mũndũ ũngĩ kana ũkiuge tareke kwĩre mũndũ ũmwe mathare ũndũ ndeciria Kanji oka harĩ nĩ ũrathikĩrĩria we ũmere ona ũngĩkua nyũmba ĩno nĩ ya Jimmy nĩ ya Jimmy wa Juma hau wĩkĩre mũno nyũmba ĩno ona ingĩkua uge nĩ ya Jimmy tondũ andũ aya no matũnyarire no ũtare Jimmy nĩ ũkaga ũtũraga gũteithagia Jimmy nĩ andoraga Jimmy nĩ ũkaga gũkũrora kibe nĩ ũkaga gũkũ kwanza ona ndanjaragĩria ndangĩũka nĩ ũrabundithĩtio nĩ nyina na ithe ũguo ũndũ ũcio wĩkĩre meciria-inĩ ona mũthaka angĩingĩra nyũmba ta ĩno ndagĩka ĩno kana Kanji ona Cege ũcio no ahute kĩoke ona mwarĩ wa nyina ũmerage gũkũ nĩ kwau nĩ kwa Jimmy ĩni na Juma na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ kĩa Jimmy na marete na ciana ciake na ona ariwe nĩ ũtũri Ngai nĩ egũteithia ũkĩhoneka no ũkunwo nĩ Ngai ingĩkiuga handũ ha kũhinyĩrĩrĩka wĩtĩke ũrĩa Ngai ekwenda ndakwĩra wega ndakua nĩ wega handũ no hinyĩrĩrĩka gũkũ niĩ Kanji na bamĩrĩ yake ndikamĩenda niĩ ndamatigĩire Cege maitũ tondũ na tũtũ ndũrakĩhota kũrĩa rĩ na handũ ha cikĩũre rĩ reke tũcirĩe marate ũkĩte kũnjũraga na mwarĩguo tondu mũcere uma hau ona nĩ mwarĩa rĩu nĩ itunda woka narĩo ningĩ ũrahũndũka ona rĩo oya mũcoke narĩo onawe rĩ ũkũhuana ta ũcio gwĩtwo mũthaka maitũ nĩ hĩndĩ ya riũa indo nĩ irathũka mũno
Reke ngue matunda maya maitũ. Ndo kuitunda. Reke ngue nĩngeka atĩ nĩngakũrehera ithuĩ tondũ nĩngũkĩrehete rũciũ ndigagĩũka maĩ. Ona mũcerere ithuĩ to mwarĩa thiĩ namo. Nĩkuona ndona to gũthũka. Ona ũguo no mũthaka. Atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ maitũ. Aiya ona koko ndũrarĩkia gwĩka atĩ. Aca. Reke ngoka gũthondekeire cai. Ta ũkire gũtamarete. Ũtarakĩigua wega maitũ. Nĩ wega gĩthiĩ. Atĩrĩrĩ maitũ. Kinya cumbĩ no gũkua cumbĩ. Nduma na cumbĩ ũngĩ. Ona ti kuga ndahotwo rĩ. Atĩ gũkua kinya cumbĩ onawe rĩ. Ũtarakĩhota kũruga ndĩreke ngakũrugĩre maitũ ona reke ngigi. Ona kwaca gũtimwo cukari Juma nderĩga wĩra. Nĩngwĩka atĩrĩrĩ. Ũhuo no mũtumia ũcio wa kaji. Niĩ ndĩ ũtiganu tondũ nĩngũrũmbũyagia. Rĩu werĩ. Ĩka ũguo tondũ nĩngwĩka atĩ nĩngaroka rũciũ na rũciũ nĩũgoka gũkũhũrĩra ngui icio ciĩ hau reke nyeki atĩ nĩgetha ngoka ndĩ mũtheru rũciũ tene maitũ. Nĩndigaga na mũgeithie Juma. Ĩno ũrareheirwo nũ soda? Ĩyo ndagũrĩirwo nĩ Jimmy. Ndũkanyue soda nĩ gĩthũri kĩu. Wĩna fruit? Ndĩngĩaga mũno. Kwenda ũnjĩkĩrĩre 5,000. Arabu mũndũ ũyũ wa ngaci aya. Ndarĩ ho nĩ kũmũhũrĩra oke agũtware. Ũkwendaga gũtwarĩrwo ngaci? Ngwendaga ndwarĩre ka gas. Ndĩrenda ndwarĩre harĩa 4th floor. Harĩa beach nĩ harĩa ũguo. Katasi. Nĩho ndĩrenda ndwarĩre. Mũkinyĩtie atĩa? Ndĩrenda 13. Right, 13? Aiwe, mko na bei iko juu sana. Sio 12? Tineriaga Sawa. Nĩ ũikara. Ndĩna ageni by the way. Rĩu ndigũkĩmũhũrĩra ndũkĩreke nyambe ngũkĩrĩre mbeca. Ndĩmũhũrĩre njĩkĩrĩre. Okay. Nĩ ũrĩ namba yake? Ndũkĩhe. 076 944. Ukembe uhe namba yako. Ngoja kidogo kwanza nipige. Niko na haraka. Hello. Wĩ kũraihu? Wĩna kĩgas? Nĩyo ndĩrenda ũndwarĩre na ndĩrenda thaa ici. Nĩ ũgũikara? Kushima kĩharakisha rĩu wĩna arabu nĩ mũrĩhagia gũtwarĩra mũndũ kana? Ikinyĩtie kĩ? 13? Ai, sio 12? Kwa kĩhiũhe ũndwarĩre. Okay, thanks. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ? 0718 617 Gai na mwena kahora muno ni unaweza nisaidia na maji ya kunywa? Nitakuchukulia. Alafu nipo holama ni mfereji. Ndiko kuweka kadasani pale. Kwa nieke nipatie. Nikakuweka. Nipe maji tafadhali. Alafu hii gete ugoke na giko. Timu no custom. Hai, habari nzuri. Mimi nataka unipelekee gas. Okay. Hii maji yenu nipeleka kupeleka wapi? Natesi aje? Nataka unipelekee huko Katasi.
Sawa, ina shida nitakupelekea. Aina uharakishe bana. Sawa sawa. Nachelewa niko na wageni saa 8. Haya. Alafu umeniambia ni 13. 13. Ai sio 12. Mwisho. Takuzia na 250. Oi, mwadire biashara yayo. Yule ni biashara ule hana. Kia biashara ya deni. We, na wewe urahe mayo kidoro mundi mundu akunywa mai marasa no go. Ole customer. Niko kuera maji. Kia ukureta kuchitia bia miro kiogira niki. Niko kugolida. Pero tena tidu tu. One ake dorera mutongi nake. Sawa. Customer boenda. Tukana he mai tama uregi na mweru tenen. Dukara kare. Alafu unajua unapeleka wapi? Umeniambia hapa basi. Alafu 699 hapo. Haya. Fourth floor. Haya. Alafu ukienda hau hena mwiretu wa wira ni ukunengera mutungi. Sawa sawa. Na hii sioni mimi sitaki Hii iko sawa na wewe. uguo uyu ni mwega Huyo ni mwega ni biũ. ugutwara na bana Nĩ gũtiga ndawĩkĩrĩra. Sawa sawa. githino uyu hai Haya. sawa thanks Eh. ndio njikirire pia Odi. Mother. Mami. Iya. Maito. Gokomire atia? Ndarwarire. Ngai nĩ ndĩraiguire wĩ mũrwaru we. Na nĩkĩo gĩatũma ngĩhinyĩrĩrie gũka na mwana mũnini. Tona ndakĩrigwo ndĩrarigagwo nĩkĩ ũtarĩ woka kwĩyona. Ndarwarire. No yole. Ndũrĩ woka kwĩyona mami na ndagĩgũtuire ma thutha wa mĩaka ĩyo yothe. Titi nĩ ũtuĩte. Nduĩte ũ ũyũ akĩrĩ marata. Ti marata. Ũyũ mwena kanjire ndamũire marĩa wakare. Ngai. Nĩkĩ kĩratũma rĩu warie ũguo ma? Niĩ kanji. Karĩ kĩ kĩratũma warie ũguo? Niĩ mũtikanjiare ti marata. No. Uno angare ndamũire marĩa wakare tondũ. Oi mami nginya ta ihinda rĩrĩ wĩ gĩtanda-inĩ kĩa ruo maĩ. Hatirĩ ũndũ ũraigua kũgarũrũka ngoro wĩgiĩ mwĩrĩ wa kwa ma. Aca ndaigire ndamũhe marĩa wakare mũthiĩ mũgathondecage. Atĩrĩrĩ nginya rĩu ndĩraigua kũrekia cege nginya rĩu mami wĩ gĩtanda-inĩ kĩa ruo. Aca cage tũtikaiguana. Reke tũtige kwaria icio tondũ ndoka gũkũrora tondũ wĩ mũrwaru we. Ndoka gũkũrora tondũ wĩ mũrwaru na tũtikwaria cia atĩ ũkwanja no ũnjĩre atĩ mwana ti wenduĩte. Biũ biũ. No ũnjĩre mwana ti wenduĩte. Tinie tuĩte nĩ Wangari. Ndakũnengeria marĩa Wangari. Ũyũ ndamũrehera kwanja ũkĩmũnyitaga tondũ nĩ ararĩra mũno. Ndikũmũnyita. Nĩ nginya ũkĩmũnyita tondũ ndingiuma gũkũ ũtamũnyitĩte nĩ ararĩra mũno. Ti Wangari tondũ nĩ ona ndioĩ Wangari. Wangari ndamũmenyire nĩ ũndũ waku. Ndingĩmũhutia thiĩ ũnengere cege. Thiĩ anyitwo nĩ cege. Rĩu ũreigua atĩa? Ndĩraigua mũrĩ wega. Niĩ ona ingĩthiĩ rĩ. Ndici cigũkũ ciothe nĩ cia Jimmy. Kabotia nĩ na ũhoro wa gũkua tondũ kũrwara mũno ti gũkua. Kũrwara mũno ti gũkua. Kũrwara mũno rĩ. No niĩ. Kũrwara mũno ti gũkua. Wĩra kanji niĩ ndamũtigĩire kinya mũrũguo. Kanji nĩtuo no ũranjĩrire wĩ mũrwaru. Ndamũheire marĩa Wangari. Ndigua cege. Ndamũheire cege. Aca mami woi hũthia ngoro. Hũthia ngoro thaa ici tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka. Hũthia ngoro. Na Ngai mũhinyĩrĩrĩku mũno maginya macio maitho matihana wega. Ndahotirwo. Thiĩ ndakua. Ndinjũĩ njuma. Atĩrĩrĩ niĩ ndigũikara mũno. Ndigũikara mũno nĩ ngũthi na tondũ niĩ ndingĩhota gũtitikania indo na mwana rĩ. Reke ngũtigĩre mbeca ici. Ndikwenda mbeca ici rĩ. Ngai. Ici mbeca ndikwenda. Atĩrĩrĩ. Karĩ gĩkĩ kĩrokire gatagatĩ gaitũ mana nĩguo twatũire twĩ ndũgũ. Ici ciumĩte gwĩcega rĩ.
No wakwira ciumite gwicege githe kanji ndonire wira mami. Kanji turaikitio guko recege. Kanji githe ndonire wira. Reke ni ndie thina. Take mbeca ici tondu no ubatare gwikirwo kaundu. Ndigo cienda. Ngai. Mbeca. Na mami gacoka muhuko ngakunengera mbeca ukarega kuoya. Thiuthire ukiguragira wangarikire kumugurira. Ngurire Wangari na ni mwathani gwika atia Ngai. Thiugurira Wangari. Wira kanji aria ndamũigire na mũrũguo rĩ. Reke niĩ ndĩtindĩke ndakua nĩ gũkerwo nĩ ndakure no wega no kwamba rĩa Wangari nĩkuo kwanyu. Atirĩrĩ tamba ũnjĩre wega atĩrĩrĩ biũ. Tamba ũnjĩre wega atĩrĩrĩ biũ nĩ mbeca ciakwa warega. Ndigũcienda. Ndikuona kĩndũ kiumanĩte na mbere ya Wangari icio ciumĩte gwĩcege. Kanji aikirio mũhuko nĩ cege. Wai bagara thiĩ ona ndiĩkĩra kũiyũrĩte gũkũ. Ngai woi maĩ wanjĩra ũguo ma. Wanjĩra ũguo mwana wakwa na taninĩte mĩeri 3 biũ mami ngũciarĩte. Kumagara tirĩti marita ũcio tuĩte. Ataninĩte mĩeri 3 na mana mami ngũciarĩte. Ũcio tuĩte Wangari. Ũcio rĩ tuĩte thira wa cege. Ngai karĩ kĩgĩkĩ kĩingĩrire gatagatĩ gaitũ ithuerĩ mami na nĩguo tũratũire twĩ ndogo. Ũyũ mũtumia wa Juma nĩ kĩndũ kĩũru nĩwe gũthũkĩtie. Ona kama mũtumia ũcio wa Juma nĩwe ũndoraga. Mena mũriũ Jimmy. Shushu. Shush. Shush. Shushu. Shush. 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 Woo! Mami! Mami! Atendei voador errado. Ui, mas tô tendo uma oi, caiu. Shushu! Caiu, pai. Ui, né, Guikanirio Pt4 wa muoyo. Ui, gai. Ngai mwathani. Ngai. Katika kumuhutia hatire kindu giaku. Oi, Ngai. Hatire kindu giaku. Giki gitire kia Jimmy wakwa. Ona mũrengeti. Gũtirĩ ona kĩona maitũ rĩararĩ mũroriga anda kũĩ. Cege mwana kuo ngĩmũheria nĩ wa Kanji. Gũtirĩ kĩndũ kĩanyu thiĩ gwa Cege. Thiĩ gwa Cege. Jimmy. Tumagĩra ĩno. Gĩno gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gũkũ nĩ kwa Jimmy wakwa. Jimmy. Tiga ngano nyingĩ. Nyita itĩ ici. Othi no tiga wahinga. Ici ciothe nĩ cia Jimmy. Na nginya nyũmba ĩno nĩ ũĩkaine nĩ ya Jimmy. Gũtirĩ kĩndũ ona gĩa kuona gũkũ. Bata waku mũnene nĩ cia mami. Hĩ, karĩ ciao. Indo ici nĩ cia Jimmy. Ũkũnjũraga reke. Tũgũthikĩrĩria na maitũ. Gera ĩno gũkũ nĩ kwa Jimmy. Gũtirĩ ona kĩ.
Mũroragia maitũ akĩkuĩte. Mũroragia maitũ akĩkuĩte kũmwĩrĩithie. Rĩrĩa ndĩna ruo wakwa na maitũ kũnjeherera. Tondĩ nginya macani na cukari ndĩrutaga kũi. Ngai wa muoyo Ngai kare baba Ngai. Ui Jehova ndũgereno. Gereno. Tiga kũmũkuithia haha Mwathani. Kakai atakĩigua mahoya mũkuĩ nake. Atĩrĩrĩ hĩndĩ ndĩna ruo. Hĩndĩ ndĩna ruo nĩguo roka kwĩrĩithia. Atĩrĩrĩ. Ngai ona gĩtambaya gĩkĩ maitũ nĩarahete. Gĩtambaya gĩkĩ maitũ nĩarahete. Waku mũnene marata bata waku mũnene nĩ indo cia Mungu. Niĩ ndirĩ na thĩna na indo. Ndirĩ na thĩna na indo kanjie na indo. Ndirĩ na thĩna na indo. Ndirĩ na thĩna na indo kanjie na indo marete. Na rĩko mami nĩ atũra na gĩũka na ngaĩra onaki. Na rĩko nĩ atũra. Na rĩko mami nĩ atũra gĩũka na ngaĩra onaki. Jimmy! Magi! Itona gĩkĩ! Itona gĩkĩ! Tondũ nĩ hĩndĩ mekuga nĩ kũroira rĩ. Oya gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ tũretigia. Gũtirĩ ona kĩ. Tondũ nĩ hĩndĩ indo ciothe nĩ ciaku Jimmy. Thiĩ gũkũ tũtigũkwenda. Tũtigũkwenda ona kĩ. Ui maitũ, ui Jehova mwega, ui maitũ, ui baba rĩu ndatigwo na Ngai wakwa. Ui Jehova Mwathani, ui Ngai. Ui gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakoretwo atigia ngoma icio igano iroka gũkorwo na 500 marakũhete Mwathani. 500 tu Ngai wakwa na ndigũkiuga nĩ 10,000. Ngai, ui reke ngacarie ngari gũtware Mosere Mwathani mwega niĩ ndigũtigwo nao baba. Ui Ngai wakwa ona woya maitũ Mwathani. Ui Ngai rĩu nĩ ndatigwo ndĩ nao. Juma. Yes. Nĩnjũĩ ũhoro nĩ kĩrĩa mũno. Nĩnjũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũmũhũrĩte mũno. No. Ũhoro wa tata. No. Kaji. Ya ndaigo nginya ngĩrĩmwo nĩ kwaria. Ndamwĩta nja. Kibe? Jimmy. Ndamwĩta nja nĩgetha tũrore. Tondũ ĩno nĩyo nyũmba itũ. Na Gĩkũyũ kiugaga nyũmba nini ciragwo ũtukũ. Kwaria ũguo we. Nĩũĩ wega ũyũ nĩ tata. Nĩũĩ wega hatirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu tũngĩhota kũhe tata. Thengia kũmũbangira mathiko ma bata. Tondũ mũtumia ũcio nĩ abatie, nĩ andicavĩte gũthikwo wega. Na kuona nĩ aratũtigire gĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩna kĩeha ngoro mũno tondũ ndirarĩ na maitũ ũngĩ. Juma. Ndirarĩ na maitũ ũngĩ. Thengia. Nĩkĩũraga kwaria ũguo. We ona nĩwe gwĩkĩra kĩroragire maitũ. Nĩ ona ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma waria atĩ ta wĩna kĩeha ũguo wĩtuĩte ta wĩna kĩeha cege. Hakuna kitu hatujui. Sawa. Ndũgekũhuana ta ũrĩa tarĩ gũtũrĩrithia ũratũrĩrithia. Ndagũkanire kwaria vitu icio we. Wewe tareka ngwĩre ta. Huu ni wakati wa mazishi. Acha nikwambie. Ndienda maana ya Reka ngwĩre. Ũragia cegeki. Nĩkĩ ndeka niĩ Juma. Ũragia cegeki. Tata na nĩ maitũ rĩ. Nĩkĩ kaji kaigũ kwa maũndũ marathi na mbere. Si fitina tu zile za mambo. Indo ciothe cia mami. Leke mami akome thayo. Shushu wewe ndio ulichukua. Na usifikie. Sasa nani akakwambia hivyo sasa wewe? Nĩkĩ rĩu ndĩna kĩo. We Juma niwe mũkũrũ na ndwĩna hakiri. Ndĩramwĩta twarĩrie nja Juma. Ndĩramwĩta twarĩrie nja Juma. Nĩ ũndũ wa nda tũtige kũiguĩkana nĩ andũ me haha. Kamĩtĩ-inĩ Juma. Nĩ atĩa niĩ mwenyewe. Sasa wewe unajifanya kuwa ni kana guo kaigua uru muno reke ngu ni kwanja uyu ni temuonaga ni kwanja kaigua ndakarite muno ukarakario ni ndo gike gyake uri niki ndeka mbere oyo Juma ngũire we nginya we ona wewe no niki njikite nginya mpaka wewe awe ndũkwarĩria baba wewe niki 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 ya Juma
Unauliza mzae nini? Unauliza mzae nini? Kwanza wewe na hiyo ufupi yako hapa. Unajaribu kuuliza mzae nini? Juma, please. Nimetuka na mwana. Tafadhali. Usiniambie kwanza. Unaongelesha mzae aje? Tafadhali. Tafadhali. Ngoma si ado. Tafadhali. Wewe na sio wewe. Tafadhali. Damu hoya mureke twabe tudike tata. Wewe anko usituambie. Acha, ndona mwena maudo. Juma. Ndona mwena maudo. Nona terekaji. Acha. Rekei twabe tulikio ndu na gitio. Wewe mukuru we. Kei twabe tulikio ndu na gitio. Juma, acha. Wewe mukuru we. Kaji. Acha. Indu. Apa itu? Wah. Vipi mureka karibu. Wewe mukuru we. Tupa hiyo kikombe. Tupa. Juma. Jimmy. Horeri igoro cia. Mwambe mureke. Tabai muthege nywe. Tudike tata. Tabai muthege. Ebu ondoka wewe. Nona rudi pole pole. Ondoka. Kwani wewe vile umefanya kofia yangu. Jimmy, gina huko. Utikogera njira imwe. Dawa thina ku. Na nyumu tigathogothane ringi haha. Juma, tiga gurukitu. No. Ndamwihoya niye. Ndamwihoya niye. Mureke twabe tudike tata. Na gitio kiria kiagirire. Tondona mwina maundu mangi Juma ri. Juma ndiugaga ni uguaga maundu. Ndakaraga muno. Hapana. Reke tudike tata. Twari kia udika tata ri. Maya mangi ni mari. Sasa hiyo ndio heshima. Ndona Juma uria wendaga. Ni ndikoragwo ndikwetaga ni ndiendaga gukuona. Reke tucoke. Hata kuona hata kidogo. Kwiroragirwo ni andu u. Kwiroragirwo ni andu na ni macakaini matata. Woneti kina murugo kwa gitio. Ano watomete tuthine biu we. Ketuni ni horocio. Haya basi. Tuni ni horo. No ria ora turacu. Haya sawa. Gatani na tuturakulia. Peleka huko hiyo. Ngai muronia ndariu. Riu one atia. Tuhorere turikie mathiko. Ngoma mathiko ri. Uri okenda kuragana ri. Oragane. Haya sawa. Ucio raigua ino rugari wa kuraga ri. Ua. Ngwenda gukuria tiriri kari kindi igwire ira. Tui macakaya. Na kufara ndigwa ati ni kuma na njugita no ngana bara. Oyo horo ngwire. Ndiki kurari ni abara haranaga. Uwe kogu we. Sege gatuita. Nona ndirari ku muno guguthia atia. Macakaine maya kana mathiko mekwana atia. Tondire ciri ria ndone sege ni ahiukirwo. Na ndrona hitangi ngikoro ni ithui. Na nomenya niragwite ni kugura iranduko na ngari ya gukua mwiri. Wanyita. Riu ri kuragerire ri aceri aratwita twari ta family turatigare angihara turi mirari afa. Twi hau gutukiaria ri. Juma ndarugie kanwa oige ti cege no woraga nyina. Ngai. Ndajiririe kurugia kanwa ngamwira uraria atia. Akauga iyo nawe no athukirio. Moire indo ciothe cia cucu nikio maitu akwa ni stress na thina korogoco ni kwariria Juma kumwira ti uhoro ucio ri muri wake akanguthukira kihe giakwa nakio ri Jimmy kihe giakwa nakio ri kiberi rogira Jimmy riu ni nani ri ituruganire nau yari atiriri tondu ni nyu murarwa Nduheo ni uyu. Kai kuraya. Nduheo ni uyu. Ngai. Nduheo ni uyu. Atiriri kibera no amenya kibera turakimutira kugwa indi. Mwira harathigithana. Turena caigo na migate. Ndaigo ndayukirwo ndiragutha. Juma na migate. Shua. Reke bare nene. No ni ndakenire muno. Urarundire Jimmy. Kali tu adosu to mahura bara nene muno. Lucia no gututithura na tutithura. No taina kio Jimmy gikiria ki. Juma kina giko kiritui. Mama midana tu. Naika awete higa akogothe. No amenya muthenya thire kuma harira no ndikana ria mwana ria ki. Taya your brother. Taya your brother. Your brother.
Blasa. Na to hana ina. Kau no kero ni gaku. Toro Ni ndaumire o haha o kwĩ mami ngĩna ngĩetereire mami okĩo eyonei na mwana ũyũ nĩ ararakĩrĩra ũtukũ rĩ ndiũ ndũnguga thiĩ okuo ingĩahotire kũgũra nĩ indo ronda nĩ ndakuire mbia to nginya nguire ngĩthi kwanyu tondũ nĩ gwitũ ngĩthi kuona mami nĩgetha oke akue nĩ mami ũrĩa anjĩrire mwana ũyũ tiwe nduĩte atĩ Wangari tata Wangari Ngimona ngũkũrehera mwana na niwe ndamũcokire mũhuko ngĩmũrutĩra mbeca ndĩmũnengere akĩreka kuoya. Indo na maitũ tarĩ. Itha kũrogwo goti kũrogwo. Aya mũthenya ũyũ wakua rĩ. Ndiagĩthire. Nĩ marete njĩrie nĩ ndũ twĩkĩre kĩarĩa mami. One. Rĩu nĩguo Juma nĩkĩo gĩatũmaga tũhũrane na Juma. Anjĩrie nĩ ithuĩ niĩ nawe atĩ nĩthuĩ twanyitanĩra nĩgetha Cege orage mami. Rĩu rĩ moragia Cege ki. Ũtana wa Cege. Mbona na indo. Rĩu Cege arakua mũrĩ ũtakĩ. Oi nũ ndarumire ongeragwo na ithuĩ ndaragũthomithĩirie mũrũguo. Irumire ndarumirwo. Rĩu rĩ nyona ikorera rĩ narĩo tũnyitĩte ũndũ ũyũ rĩke tũthike maitũ. Ũrĩa gũka rĩngĩ ma. We nĩ mũndũ wa Ngai. Ona nĩ ndĩraihũrĩria. Kayone mũndũ wa Ngai. Ona nĩ ndĩraihũrĩria tũtiarĩtie nake. Ũmenye nĩ mũndũ. Na kuhonoka gutitumaga mundu atige gutuika mundu ni mundu nena ngoro ena feelings onake ni afira Cege ti mundu angire mundu ri kundangya no ni ari ngoro ya dhahabu he so much ndigagwo ringi mutariria ngona no njugire ngoro ya dhahabu ikosa rimwe tana no ndehire cukuru yothe mara guthomithia ni kwicira ni kumwariria uguo tuone kana no ni ndeciria kuringana na njira maundu ma wona makinya muthiende tuikara thi nego ni ajiririo uguo kogo ni ndaguturekereria ni ndwa kigo kiu ni ndiretikia ndagwika ati ndaguturekereria koguo ri kiagia kwa ni giki mami ni athie to ni makire muthiu na ndaracoka na ti ugeni arathire ati ni eguka na mana tige itura twatigwo atia ithuĩ tũgũikara atia tũhutatanĩire o tũikara ta Ngai na tũikara ũrĩa Ngai ekwenda niĩ nawe na family yako ithuĩ tũnyitane atia na tũtikamuke Cege kazini itu na mwana wa nyina tunyitane uguo Jume da kwiruka yes cousin Cege ni cousin no ti murwanyu kwa Juma niwe wanyu niguo no menye Cege ndari brother hata makahata watikiro na twatũrire uguo tũtũrĩte nake uguo we are brothers more than brothers niona in fact ona rĩrĩa Juma atũrĩte Mombatha tũtigĩte na gũkũ gwa gathina kũrĩa atanga aitaga beach boy na makona ndirakena no ataru nĩ tũrathi gũkĩra nyeni nona kĩrĩa kĩrahe hinya ya gũthiĩ rĩ nĩ andũ itũra tondũ niĩ ndinĩ ũkĩo ndikire ũru na andũ itũra rĩu no mami arĩre radio nĩ marete nawe Juma I mean kĩrĩa kibe anake umoboraizia nake wega ũhoro wa kwenja irima ũrĩkorwo mũrĩku hau nĩ ngoro na ngũciria nĩ ararĩtie na nĩ ena ndakĩrĩa ragai mũthondeke ũndũ ũcio na maũndũ macio magerete maitũ nĩ tũkũmũthika no ũcio wĩke atĩ uthire wathira rĩ tũgaikara thĩ kwa Cege kana ithoke gũka na tũthi gwake ndĩrakenera Ngai to nĩ arakuire ndĩmũtuĩte ona kana nĩwe nĩ wa Ngai ndĩratuĩte kanjũ nĩwe ndĩratuĩte ũguo tũrĩmwĩtaga Marata Wangari gũtirĩ ndagĩtoma rĩtwa merĩ magĩtũrio Marata Wangari Marata for mother Wangari for auntie etagwo Angel Marata Wangari gũtirĩ ndĩrenda gũthiĩ sasa rĩu nĩ ũguo nĩ ona nĩ nĩ tũrakera nyeni ũrĩa ũratigĩra mwana ona kaitara gĩthi na mwana ndĩrathi na mwana kanji no arĩoka we ndĩrathi na mwana ndigĩra mwana ai hĩndĩ wa gũrũka ndĩrathi na mwana icio nyeri ndũgũthiĩ nĩ gũthiĩ gũtinangia arĩmi na nĩ ndĩrathiĩ na maũndũ ndĩrangeria cia gũkũ nyoni ũrĩa ũgũtinia over my dead body no gũkiuga ũkiuga over my dead body aya nĩ gũtĩkaga Teithie Jehova Ngai wa Isiraeli gũikara tũrĩ athingu na theru na nĩgetha tũgakinyanĩra ũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo
ikaotwo nĩ ũtendero kana irema rũgendo-inĩ. Bwana, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujauba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagarikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameaga. Mũndũ athata gĩtũmi kĩa ngwĩte-rĩ, ũhoro ũrĩa andũ angenirie niĩ warĩ wathoni, tondũ Juma egwĩka ũguo nĩ arĩ kĩũndũ kĩritũ mũno kĩngoniĩ niĩ kĩrĩa wanjĩraga. Rĩu ũrakiuga ũguo kaĩ maitũ ona tatwarĩtwo mocarĩ-rĩ, gwĩ gĩtĩ kĩarĩ nyũmba yaku itio irio ciothe nĩ gĩtuĩka nĩ mũka gĩtĩ kĩrĩa ndaneanire na gĩtuĩka nĩ gĩa kĩmwana kĩu kĩao kĩa Jimmy ona atarĩ aratwarwo mocarĩ kĩarĩ kĩrute. Ndaiguire akwĩrĩire gĩtĩ-inĩ hau ararutwo gĩtĩ-inĩ kĩoetwo rĩu agithe ndakuire ya ndirĩ ndona maũndũ ta macio, niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta macio. No rĩu ekaga ũguo rĩu mũka wa Juma marete mũtumia wakwa hau ũguo akĩrungatithio tondũ kĩũndũ kĩu gĩokire nĩ kĩrĩ wĩra-inĩ. Rĩrĩa athire nyũmba ĩyo kũrĩra nao erirwo ndakarĩre ti nyina tũrĩrĩre Wangari tata ũkiuga tũrĩrĩre mũrĩrĩre maitũ githĩ ti mũtue githĩ mũthaka ndamũciarĩte. Ndakwĩra ma rĩu-rĩ maũndũ macio makĩrĩ rĩu moka mogothanĩte ũguo mogothanĩte atarĩ maũndũ maritũ mũno reke ngwĩre ti maũndũ maritũ no hatirĩ na thĩna tondũ niĩ nĩnjũĩ ma na nĩnjũĩ maitũ nĩ wĩiru arakũiguagĩra atara Juma nĩ mũkũrũ gũgũkĩra na we warĩ kamwana kanini Juma agĩciara kĩrĩa yani mũtiganĩte kũraihu mũno na Juma nĩ mũkũrũ tondũ mũno mũndũ ũkũrwo mĩaka 10 mbere yaku nĩ mũkũrũ na no anjie gwĩka maũndũ mũriũ no kũnyua no kĩ no na rĩu ũndũ ũcio kamũnyita akagĩa wĩiru na ndoĩ kĩrathimo kĩa mũndũ nĩ Ngai ũheana tondũ na Mũgĩkũyũ oigire wĩ wĩiru ndagiragia mũndũ rĩkĩwagi ndingĩaga kũgĩa. You have been so kind to them no maciaro makorwo nĩ Ngoma agaikĩria Juma I don't know njĩra ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ ĩrĩkũ tũgwĩka atĩa rĩu mũciĩ ũcio tũgwĩka atĩa rĩu so far tũngĩteithia Juma atĩa kana andũ acio rĩu tũgwĩka atĩa nĩgetha mũciĩ witũ mũciĩ wa Wangari na wa Marata mĩciĩ ĩno yerĩ tũhote kũmĩrũgamia kaji. In fact rĩu mũndũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia-rĩ hihi Juma thutha wa gũikaranga hihi nĩ arĩmenya ma no angĩrema rĩ mũriũ-rĩ nĩaroneka ta angĩkorwo na hakiri mũriũ nĩguo ndaiguire kũrũgia nĩ ekũrũgia nĩ tondũ wa ithe no angĩhĩtwo-rĩ tũmahĩtanĩre hamwe na kiba wakwa-rĩ hihi twahota gũkaruta thuna harĩ we. Okay. Nona kile gĩtagwo Track Palace. Track Palace? Track Palace. Wapi ko? Huko Mukibu. Ndio Track Palace. We ni ngukuonia tuthie tumie njohi igĩrĩ ithatũ. Natikie na twanyua kaja tuthie muci. Niki? Ndĩrenda kũigua ũhoro wa njohi ona no. Nona matho anyue mũkũrũ-rĩ. Ndukanjĩ gũtũma ndakare. Ndithia ũkanitwo rĩ tunyonge aje.
Ni mambo ya kusema mambo ya maadhi star. Acha mambo. Na reke ngwire to nie ni ndihokete Ngai kaji na ni nditigirite Ngai Juma ngoreke oke guko gako Juma kugia hapana no akuragirie ngumwandika wira guku ona igwa mwithithi muko kaji angikorwo ni arahura ri reke oke tondu kimundu giki ona uria giki nini kia bruto gia turaga ona ngikatia bara iria hurite ndikihiri well and good tondu ngioka kurihio kuruini maundu maundu mathirire na twiraga ni gutumonorize ni gutufundithia life ni gutwika maundu maiganona ni njuwe we anatwika maundu maingi imukaru ndire mwenda turekereirie muharuruka na kurukuru ya maguru mana ria twagaragaraga na ku kinya kirema kiao gituraga kiho kiki Juma ino igutita ona complainaga nyumba ni nini gitiki witifati kuigwo ku ngimura beikare tu uguo tondu wina riciria ria gwaka okay yo gikijira ndaenda nyumba ni muiganiru neyo ni kikimutiga hau no ngiwa atiriri ni wina ndo agwikira mundu ndundu ya kumwikira no mwakire kabare gage itake maki we maki ni mwega ndai na mugurire rato na ngikena ni okay akenire muno no tukana enda kuona waiga tata akenirio ni giti kiu muno ni akenire hindi ndi ho no amenya ona ni thaici sege no nguonie ni ndirakena no ringi wanji ndu uyu gutigwo ngikatia ngiuga nona koguo ni hakwa ri ndanjiririo ndu muno okay atiri ndu ngiuga atiriri tata ugiri ona kanona no ngwendete ukimenya no ata hena thina acha atiri thina tondu we ngoro ndarundu akwirire ri hatiri thina no ni ndangija to no ngukwira tondu mundu turaragia nake ni mundu gwitwo Kaji na kijira ni hagia thina wagitikana na no make muno muthoni ungia kunyumburira ma iria yo tondu rirwo ni Kaji ete watwara giti ni weragwo uinuke nakio na Kaji ni wa guciarwo piu ni tata marata we tuciaranirwo ndemwe muthoni no ngwire ndu ringi gutige kumuteithia na ni ndingenda uguo tikwa kumuteithia tondu ubati kunjira ma area yo na nikio ndirakuria keri gatatu ngakuria watwara giti ni yakenirio nikio riu ri gatagati gaka no urahenia niwe urahenia ni Kaji urahenia horo wa nyina no uri wina ma tondu wewe mwari wa maitu ndemwe niwe withutha wakwa na tutire mwana ungi ona umwe no we tuika ungihenia mari na ndeke ngwire atiriri ingikwira maundu riu macio mothe ri urakare wage kuteithia tata ri mahiti mangikome no nyumba ya tata ni nyumba ingi mwanya no ithu tu nyumba ingi mwanya no ndirwo ndundu gwa tata na ndumenyithie we ta he ciugo iria cio the exact word iria tata oigire watwara giti muthoni riu amutwarira gitiri ni anjirite njoke na kiyo na ni kikeri kwa nake ngimara ndigucoka na giti tondu ndimreheire no ratumithagia gigi yake akinjira aca ndarakienda kiuga ndegũkĩenda njoke na kĩagĩrĩire thĩna oiga gĩtĩ nĩ kĩ kĩngĩ ũngĩgwĩka rĩu ndakuga kaba ngĩkĩmũneanĩire anga macukari ngĩmwĩra onacio nĩ ndamũrehera ngĩona we ndanakena nĩ gĩtĩ tondũ arakiuga gĩcokwo nakĩo no nĩ ndingĩũka ningĩ ũkwĩra ndeto ta icio ciothe nĩ kĩ kĩngĩgiria ũngĩhithama nĩ kĩ tondũ no ũrakare nĩ wĩra ndingĩenda ngĩthiĩ nĩ ndakena rĩu nĩ kũrakara warakara nĩ gũkena ndakena nĩ kũnyima ma nyũmba ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrĩ ithuerĩ nawe nyũmba ya Wangari na nĩtũrũgamagĩrĩra nyũmba ya Wangari na ũigue ciugo iria ciothe ciario nĩ tata nokire ũguo Kaji na bata nani mũno gũkĩra we ũrĩa ũngĩgĩa bata nani na we wĩ mwarĩ wa maitũ Muthoni
Di nitukuonana hindi di. Ni ukunjetaga tumenane. Ona hatiri handu twamenana nawe. Ai tigo wega. To ngika uguo ndekana ngoro theru muno muthoni. Andike ndakuneaga indo njui ni ugukinyia na ndakuneaga indo wakinyia uke uhe riboti uria ungigutari na ni etiketire gukwira ndukae kuna ta na no njigwe ruo ngoro tondu ariri no nginye nyumba-ini no nginye ngorerere we ukiaririrwo muthoni na ni we witu piu ndemwe ngore ukiaririrwo na ndiuke ngwire maundu maria marathi na mbere riu ngiakwirire ri ati ndarenda gitiri ti gukuraga ngoro ndunangenia riu nditumaga u riu no ngindituma ndi busy ndina maundu maya mangi no ingituma nigetha hokeke aikorwo we ndungindehera riboti ria ma no maundu maria njiguite maku makugwata tamarata no njiguite maundu maingi muno kajiara njirie nginya ati migunda eno yakwa ituikaga yari yao ati niko yenda ira migunda yao kuna ni yaku sawa sawa ai tigo wega haya geithia ciana haya mwana maundu Josh. Ikiugite hau ni ndakinyia. No kinyagite. Nikio tondu umarete aratuire ahenagia na gekirirwo nyamu na nikio atuire aikaragira. Maitu. Giki giti ni ndare. Giti giakwa cokie. Na gikirio ni Jimmy. Giti giakwa cokie tondu turaikaragira mwena muthurio na ciana ciaku. Uhenagia ati ni kiuru. Mwana nyiri ukiri kuona. Mwana kwana gukua maratereke ngue indo icio na cia. Ndeciria atiriri ati hindi ciothe ukoragwo wi mwena wakwa maitu. Ndoni ni ndamaka muno na giti giki ndakwete atiriri. Giti giki we ni watumire ndigikue. Reke kindura ugituma ndigikue na ndakwete reke tugicine. Nie maitu ndaturaga njugaga wi mwena wakwa. Ani no wanjorera muno. No menye nduraga na mwena waku. Hindi ciothe ngoragwo ndi mwena waku. Muthako ka guguthirikia haha na ni nginya ni njukaga gukuruta ihoru haha onako ndikuheaga onake nie